Kei tosho kie gatho na nigetha tohote kwa bereria. Tadunogwa kwa gire ile. Kei wale maturaga muoyo. Doshi nirekaru wa umudhi tuweta kukabere yaku. Kuku shokeria gatho kukutea na makiri ya kuhera mehia na mahitia mara ya mange kulothi ini wito. Na nigetha urutulule mehia na mahitia kei wale maturaga muoyo na nigetha kikoge ya kukio ne hadu. Kikoge kituta linake kutri hadu toki otaguitora. Kikoge kituta linake kutri hadu toki kinya. Noni tuko da wihoke kuwa kumuweza ni utuwa na geha muwe na idhwe. Odea tulikara gatuko wete ina tuko inyehe idie. Nituko da kukuhoke la miturile ito. Tuko da kukuhoke la mitu famidesi ito muweza ni. Tuko da kukuhoke la maira maito muweze. Na kura kwa zetule kira gaito kwa da kuwana guwako kwa kugei. Na nigeza kutuhota nina tumangi lili hota ni nini wewe kitula kamushi wa matu ni. Itu lazime ni tuaguza idhama. Tokea bidiria toha ya gaito itutuwa na geha muwe na idhwe. Inyakiri kirilo idhwe itukea service yu omuzi. Kinyitelele goloshi ito. Chituke na ilathimo shiaku, tu njitelele gaitha ituna nigeza idhewi tutule idhie. Nori idhio waku muadhani, ule umagiriria duho tanine. Tuweleke lelia halewewe, chituwa kamushi wa igoro, utulathime na otuike wega. Zini wani tuwezeruri yaku Yesu, tuwa kuhoya ondo tuwa kushokiria gathu. Amen, amen. Kaito inerituro, uluiboru ituro wa bena nigeza tutuike adwa kilathimo, mudhanya mwega wa umuthi. Yole ya lukumadhine wa 161, bukwishi shito shiaku inila agai. Utide na murata ta Yesu. Amen. Amen. Utide na murata ta Yesu. Utide. Ona omwe. Oge honia merimo ya goro. Utide. Ona omwe. Yesu neo emadhi na maitu, ne areto tagoragia, gotire na muratata Yesu, gotire ona omwe, ne kore oge modhigu take, gotire ona omwe, e mwenye ya muhoreri take gotire ona omwe Yesu neo imadhina maitu ne areto takoragia gotire na muratata Yesu gotire ona omwe ne kore higo tutare nake gotire ona omwe kwe higo wedo wake oge vira gotire ona omwe Yesu neo imadhina maitu ne areto takoragia gotire na muratata Yesu gotire ona omwe kwe mwana wana tigwone Yesu gotire ona omwe kana mwehia wana legwoniwe gotire ona omwe Yesu neo imadhina maitu ne areto takoragia gotire na murata ta Yesu gotire ona omwe gweta tuine rwimbo rwa keri ni tondu kigoco nigitumaga ngai onekane na nigitumaga ngoro citu igie na hinya riria tukugoca mwathani ni agiaga na ihinda ria guka na guturathima na gwikira ngoro citu hinya tukagia na ihinda ria kumuiyukia thiini wa ngoro citu muturire ukagira tugatwarana nake na akanyita andu ake moko makaumirira uhotani ni bwana asifiwe sana uguo niguo kuri rwimbo ruri 257 rwakaga ngoro yakwa rundathimaga na nijiona ruo no rugutuika kirathimo muturire-ini waku Utheri wa karima-ini uiyurite thi yothe
Nerori emorekete korea kururu ega na ode riosio nogwa oioire ngoro yakwa tondu mwathani ethiini ta mĩrũri ya riũa ũkengi wega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro Jesu andirĩra gĩthithi kĩehano ngĩgathira ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe mwathani njakĩria tawa na ũni inĩre nduma ndanina rũgendo rwakwa na wĩra wakwa wothe nĩ ngakenaga igũrũ na ngũina magĩrĩre ũkengi mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro Jesu andirĩra gĩthithi kĩehano gĩgathira ngũgũithia kĩeha tĩri-inĩ o tagu uwa ndemboku ũmbe gĩkeno gĩaku hotage egũgũkumia mũciĩ ũcio wa igũrũ kũu wendaga njũke meciria makoro yakwa nĩ maũcũthĩrĩirie ũkengi mwega wa ũmũrĩkĩte ngoro Jesu andirĩra gĩthithi kĩehano gĩgathira mwathani nĩ ũngũrĩte o hamwe ena indo ciakwa mũciĩ ũcio ũnjakĩirie nĩ wagu gũkũgocithia nĩguo nyonie mũciĩ wothe atĩ wĩ mwonokia mwathani ũrogocagwo nginya tene na tene ũkengi mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro Jesu andirĩra gĩthithi kĩehano gĩgathira ũkengi mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro Jesu andirĩra gĩthithi kĩehano gĩgathira Bwana asifiwe sana Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe amen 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 ngũina rwĩmbo rwa gatatũ na nĩ tũkũina twĩ hamwe na nĩgetha tũgĩe na ndere ya kĩrathimo rũrĩa rwĩragwo Jesu mũtharaba wakwa tondũ mũtharaba ũcio tweũĩkuĩra ngoro-inĩ citũ na mĩtũrĩre-inĩ itũ tũtikagwa Bwana acibiwe rekei tũrũ-inĩ Jesu mũtharaba wakwa rĩu nĩ ndeigĩrĩra ikĩre mũkũri wakwa ona ngĩmamũtiga nĩ ngũkorwo mĩnene nawe wee wangwĩrĩire kaba arata mandige ngũrũmagĩrĩre wee ona mangĩnyamaria atĩa ndĩũragĩra harĩwe mathĩna mothe mangĩũka nĩndĩmomagĩrĩria nĩngũkorwo mĩrĩ nawe wee wangwĩrĩire kaba arata mandige ngũrũmagĩrĩre wee
na thuti cia indo isi cia guku thi no nie ndigitonga kuna ndina igai kwa baba ni gukorwo mene nawe we wakwĩrĩire kabara ta madige kũrũmagĩrĩre we mũrata nawe hanyũka na wĩhumbe wĩtĩkio nĩguo ũgakinya igũrũ gĩkeno-inĩ kwa baba nĩngũkorwo mene nawe we wakwĩrĩire kabara ta madige ngũrũmagĩrĩre we nĩngũkorwo mene nawe we wakwĩrĩire kabara ta madige ngũrũmagĩrĩre we amen ũkai kũrĩ gĩkeno kĩingĩ tiga kũrũmĩrĩra ũyũ mũtwendi na mũtũrũmbũiya arata magũtige tiga kũmaka twarana na ngai tondũ no ũrĩgũkinyia gĩtĩ-inĩ na ũnene-inĩ wa jesu bwana acihiwe sana twĩtĩkĩre tũmenye nĩ kũrĩ ngai ũtũũraga mũciĩ wa matu-inĩ mũtũhonokia na mũtũrũmbũiya ngwenda ndagĩka ithano tũthome kiugo kĩa ngai kuma mbuku-inĩ ya mwathani jesu kristo na nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũrathimwo nĩwe nĩ tondũ tũtingĩhota gũtũũra tũtarĩ na kiugo gĩkĩ na ngai wa muoyo nĩ agũtũrathima tũgĩka ũguo nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku ngwenda tũthome kĩambĩrĩria 26 twambĩrĩrie hau 12 tũikũrũke haha kĩanda tũkinyie 27 ti haraihu ngai nĩ agũtũteithia gwĩka ũguo nĩ tũgũtuĩka kĩrathimo ĩrauga atĩrĩrĩ nake Isaaka akĩhanda irio bũrũri ũcio nakĩo kĩmera oro kĩu akĩgetha maita igana ma iria ahandire bwana acibiwe nake Jehova akĩmũrathima nake mũndũ ũcio agĩgĩtũgĩra agĩthiĩ o agĩkiragĩrĩria gũtũgĩra o nginya agĩtuĩka mũndũ wa bata mũno nake akĩgĩa na indo cia thakame mbũri na ng'ombe na agĩkĩgĩa na mũciĩ mũnene nao Afilisti makĩmũiguĩra ũiru no rĩrĩ Afilisti magĩkorwo mathikĩte ithima ciothe iria ndungata cia ithe cienjete matukũ marĩa Iburahĩmu ũcio ithe arĩ muoyo magĩciũria tĩri nake Abimeleku akĩra Isaaka atĩrĩ ũkĩra ũthame ũtũthengere tondũ nĩ ũgĩte na hinya mũno gũtũkĩra nake Isaaka agĩgĩthama kũu agĩthiĩ akĩambata hema ciake gĩtuamba kĩa Gerari agĩtũũra kuo nake Isaaka agĩcoka agĩthikũria ithima icio cia maĩ o icio cienjetwo matukũ marĩa Iburahĩmu ũcio ithe arĩ muoyo nĩ gũkorwo Iburahĩmu arĩkia gũkua Afilisti nĩ macithikire nacio ithima icio agĩcitua o marĩtwa marĩa ithe acituĩte nacio ndungata cia Isaaka ikĩenja irima gĩtuamba-inĩ igĩkĩona gĩthima kĩa maĩ megũtherũka nao arĩithi a kũu Gerari makĩgĩa ngarari na arĩithi a Isaaka makiuga atĩrĩ maĩ maya nĩ maitũ nake agĩtua gĩthima kĩu Eseku nĩ ũndũ nĩ mogitanĩte nake ningĩ makĩenja gĩthima kĩngĩ kĩu onakĩo magĩgĩkararanĩria nake agĩgĩtua Sitina agĩgĩthama kũu agĩthiĩ akĩenjithia gĩthima kĩngĩ na mũtikariganĩrwo gĩkĩ nĩ gĩa gatatũ rĩu arenjithia na kĩu matigana gũkararanĩria nake agĩgĩtua Rehobothu agĩkiuga atĩrĩ nĩ tondũ rĩu Jehova nĩ atuoneire ũikaro mwariĩ na nĩ tũkahambĩra bũrũri ũyũ
Ninge ni akabata. Ninge akia bata akiuma kou agithie birishiba. Nake Jehova akimumirira utuku oro ucio akiuga atiri niri ni nie ngai watho guo Iburahimu ndukanetigire amu ningoikara o hamwe nawe na nduike wa guku rathima na nguthegerie mbeu ni undu wa Iburahimu ndungata yakwa. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Rekei tuhoe ni tondu wa kiugo. Ngai wa aria maturaga muoyo ni wega ni tondu wa kiugo giki ngai thiitu wa wenda guturithia nakio hwaini mahinda maya ma muthenya uyu muthamaki ni tukwenda kurithio nikio ni tukwenda kwaririo nikio ona gwikirwo hinya nikio ni tondu we wi murithi mwega ithe witu kirathima andu ayaku ndahoya ngai ithe witu gukorwo ho gwaku na nigetha urugame hamwe nani roho waku muthenya niguo ndahoya na nigetha ngai ithe witu uharurukire na nigetha ukibarathimo na ni undungatire mwathani tondu ni batarithio niwe muthamaki kiaria na ngoro citu cike maundu mega ithe witu twararamirie mihaka no tume ngai ithe itu kigo kirikire na nigetha kihote gutuiga guku twina thayu ona twina hinya toyo wahide ndungata ino yaku Isaka twakirekereria mokoine maku mega na nigetha wania na ngoro citu no cikararie ithe witu gwika maundu maria matagireire na nigetha ngai ithe itu kigo giaku kiona handu ithe itu nirekana ni thuri mucio wa matuina ni urituhuthagira thiini wari twithe ndu yaku Jesu twakuhoya ona twagucokeria ngatho. Amen, amen. Bwana asifiwe sana. Ni wega ni tondu wa kiugo giki twathoma ni tuthomete mahinda maingi kiugo giki na twanathomerwo handu hangi na twanarithirio handu hangi na twahuna hunjirio handu hangi no kuri undu umwe ngocagira ngai nguru ri kiugo giake ati kiugo kia mwathani Jesu kieruhaga o muthenya o muthenya o muthenya. Bwana asifiwe sana. O muthenya gikeruha o muthenya tari hari tuhi twari na muthuri wari na tuhi twake na mahinda maria aikarite uguo akienda kuhuthira kahika mwegake tondu ni onaga kahiga kana ukohige na kahiga kana ugatuike ndungata na kahiga kana nikanyitaga maundu muno agikera we mwagiuka thio hare rungu rwa ikumbi uruta kifuyu ho waifuyu ho igiri utengere orui undehere mai na ndugaikare ni mwana wari mwathiki muno ni mwana wari ndungata hari muciari wake na mahinda maria mwana wathire rungu rwa ikumbi ri ndiwe kana ni mwiri kuria rungu rwa ikumbi tuhithaga ki niki tuikagia ku ikumbi ni ria kwari makumbi madia na mathito ri tuikagia indo iria ihanate kuria rungu. Yes indo iria nduriku nicio ciathiaga ikanyugutwo kuu nyungu iria ciakua rungu rwa ikumbi ifu iria ciakua rungu rwa ikumbi mutungi watureka rungu rwa ikumbi na riria mwana uyu atengerire rungu akia ifu igiri agitengera ruwi na maida maria mwana wathire ruwi ri atahiriria ifu ciake mayu guo ri akiumira agikinya haria ri ifu ciari nduriku. Bwana asifiwe sana. Na mwana wa mutikarika ndo agithirui athia na wathiki mwingi kurehera ile mai mamukore mushi kana ni ati ya ndo itu uko ni guo kwari na maida mara mwana wathire na ifu atahori aina miriria mai ri akinya haria gukinyete ri uyi mai magathira. Bwana asifiwe sana. Mwana uyu agika maita maingi agika maita maingi na ni mutikarika ndo ha mai marathi o haria mathirira mwana wa shakira mai ri ngirui no ho mari kate mari thirira mai magikinya guthondeka kiguo ri mwana na ni andogire aririkana ni mai etirio ni ithe na mai maya matiri kinya muci ndagika ya muci mwana akigia na ihinda riakwa ni kuthie njire baba ni ndageria gutaha mai iria fuyu iria baba ajirire kuria rungu oda thikumiria mai magathira oda thikugira mai ndacoka ru ndata hiriria mai ngiumiria mai magathira. Bwana asifiwe sana. No maida maria mwana wagire na hinda ria kunyaririka na akiigua ni akua ngoro muno tondu ndakinyithia ithe mai ri athi muci akimwira ahinyiririkite na hehenjekete baba ifo iria ujirire thii rungu ri thii njoa ifo iyo ingiri na ngurehere mai ri nie ndathi ndatahiriria mai uguo ndaumira ruwi ngikinya haria nginyire mai ni matu ni mathirire ifo iyo ngacoka ruwi baba ngataho na kona ututhi na uguo ni uria maitikite magathira tondu ithe ari na urutani munene ndaga kuruta mwana uyu ri amwirire atiriri mwana wakwa ona ngigutuma haria rungu no ndoi mai maya ifu ici ni nduriku na no ngumenyaga itiri kinyia mai no ifu ici ugiciruta haria rungu ri ciuma na ubu ciuma na ruwi ciuma na rukungu no ri ifu ici ugicituthiriria ri ni theru. Bwana asifiwe sana. Na mutikariko na mwanda aguthite guthambia ifu iyo aguthite kugirira ki ithe mai na mahinda maria mwana ucio a mara vivia na ithe ri akimwira ri uguo niguo gukoragwo ifo yo ku niguo itheraga
Na kiugo kia Ngai niguo ndienda kumuririkania muthenya mwega wa umuthi. Riria kiugo kia Ngai kiagia na ithere ukwariria umuthi, gikwariria hwaini, gikwariria rucio, gikwariria kiroko. Ona kiri arokimweri, gikara ngigithambagia na gikara gikieruhaga o muthenya, o muthenya gikieruhaga o muthenya, o muthenya. Bwana asifiwe sana. Ugwo niguo ndienda kuga atiriri, kiugo giki nirakiguite ira. Ona ni ukiguite kiroko. Ona ni urakiguite hinda rirahitukite no ni atiriri kiugo kia Ngai githambagia na gigaka o muthenya o muthenya o muthenya o muthenya Bwana Yesu asifiwe sana amen amen kiugo giki twathomerwo ni mundu gwitwo twathomerwo thiini wa buku ya kiambiriria ri mundu gwitwo Isaac ndari na ngarari thiini wa ngoro yake Isaac mahinda maria atigitwo ni ithe kwari ithima ciatuikaga cienjetwo kuu na ithima icio ni ciathikitwo na ikaiganana na gukaga kindu gigwitwo marima mamai na mahinda maria marima maya mari mathikeri mundu gwitwo Isaac hindiria arathimirwo na uhi wake wa mburi na wa ngombe to niguo kiugo kioiga athiri akenja marima na akimatua o maritwo o maria ithia matuite hindiria ithia ni muoyo Bwana asifiwe sana amen amen na mahinda maria athikuririe ki ndugigwitwo githima kia mbere ri na ngigitheruka mai ri twerwo nao andu a bururi uyu ri ni mokire na makigenda hinda ria guthika marima maya ni tondu twerwo haria mbere tukuiguite ati mundu ungitwo Isaac ni arathimitwo akarathimwo na indo nyingi akarathimwo na uhiu wa mburi ona akagia na indo cia thakame ikamuingihira na wanda twerwo atiriri ni mamuiguagira uiru Afilisti aya ni mamuiguirire uiru ni tondu uria arathimitwo na uria ari mundu wa bata na uria ari mundu mutiiku na mahinda maria kiria githima kia mbere ri andu aya ni tondu wa uiru na rumena na ikorori tondu citagwo ikorori makigia na hinda ria uka kumuthikira kwerwo arithi a bururi ucio makimuiguira uiru Afilisti makigua uru ni uria mundu witwa arathimirwo kana ni Isaac uria arathimitwo magiuka makiambiriria ukararaniria arithi a bururi ucio makigia na hinda ria ukararaniria ithima ici na arithi a Isaac na riria makararaniirie Isaac tondu ari na wendo wa Ngai na ari mumbe na ngoro ya wendo na ari mundu wombetwo na mundu tarire ngarari akiumagaria na mahiu make na andu ake twarwa ni kiugo mathiathia ri mathiĩ bũrũri ũrĩa ũngĩ mathiĩ na makĩgwatĩra makĩenja irima rĩngĩ na rĩo rĩgĩtherũka maĩ Bwana asifiwe sana magĩkinyĩrwo na warĩithia bũrũri ũcio makĩmũiguĩra ũru mũno makĩgĩa na hinda rĩa kũmũrutũrũra na makĩmũingata na makĩgwatĩra gĩthima gĩkĩ Bwana asifiwe sana na rĩrĩa magwatĩire gĩthima gĩkĩ rĩ ndakuire ngoro twerwo nĩ kiugo kĩa Ngai agĩthiĩ na mbere na rĩu kũrĩa athire kwĩgwatĩra rĩ athire na kwagĩa akĩenja gĩthima kĩngĩ rĩu nĩ gĩa gatatũ mũtikariganĩrwo nĩ ũguo na mahinda marĩa athire akĩenja gĩthima gĩkĩ kĩrĩ gĩa gatatũ rĩ na nĩkĩo athire agĩgĩte agĩgĩtua Rehobothu rĩ twerwo matiamakinyĩrire rĩngĩ ona matiagire na ihinda rĩa kũmabuata rĩngĩ makĩgĩa na ihinda rĩa kũmnoga na kũwĩkĩra tondũ marigagwo atĩrĩrĩ ũnayo nyang'aũ ĩno nĩ yanakwĩretwo Isaac tũroka tũkamũrutũrũra na tũgakararanĩria na agatũtigĩra ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga ũhoro wa kũhorera ũhoro wa gwĩkindĩra tondũ kiugo kĩoiga atĩrĩrĩ mahinda marĩa mamagaria makĩenja gĩthima gĩkĩtire agĩtuire Rehobothu rĩ atĩ kũu nĩkuo aathire Ngai akĩmũkinyĩra akĩmũrathima ona akĩmuonera ũikaro mwariĩ ona akĩmũhumbĩra akĩgĩa na ihinda rĩa kũmwararamĩria mĩhaka na akĩgĩa na ihinda rĩa kũmũtĩithia na agĩtuĩka wa gwĩtĩkĩrĩka Bwana asifiwe sana ningĩ akĩgĩa na ihinda rĩa kũrathimwo nĩ Ngai na wendo wa mũtharaba ũtahana wendo Bwana asifiwe Bwana Yesu asifiwe sana tondũ ngĩkĩrĩkĩrĩria kĩuga atĩrĩrĩ ningĩ akĩambata akiuma kũu agĩthiĩ Birishiba nake Jehova akĩmumĩrĩra ũtukũ oro ũcio akiuga atĩrĩ niĩ rĩ nĩ niĩ Ngai wa thoguo Iburahimu Bwana asifiwe sana ndũkanetigĩre amu nĩngũikara o hamwe nawe na nduĩke wa gũkũrathima na ngũthegerie mbeũ nĩ ũndũ wa Iburahimu ndungata yakwa Bwana asifiwe sana ũguo nĩguo Ngai aratwĩrĩra maũndũ manene na mega na mahinya marĩa araigĩra andũ arĩa maramwĩtĩrĩra Bwana asifiwe marĩa araigĩra andũ arĩa maramũtĩithia Bwana asifiwe marĩa araigĩra andũ arĩa maramwĩtĩrĩra nĩ tondũ nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ
kigo kero ga atiriri thini wa madiko maya atiriri aturege na hidari agusti ya ngai na tumwetere na tumwenyihirie na twage gukua ngoro to mundu gwitwa isakata akwire ri atari ukagaga turathima turiga kwa weruini uri na ithima ithima itari agaga maire therukaga mai memuoyo tukanywa tukahuna mahio maitu makanywa makahuna tukeyumagarira tukachoka tukerwa atiriri ni kigo ari tukurukagia kuria kiadaini kuria kuri na marima mariku marima maratheruka mai mai turi nyuaga mai turi rimaga namo ona turikaraga tutari kindu turiakaga ni tondu ni ngai mwihokeku o aria marikagwo maundu ma ni aria maritwarana na ngai akameda akamatuga na akamateithia bwana asifiwe sana uguo ni wega gweterera mwatheni na kwaga guthethuka ni tondu irathimo ciake ona wana waingatwo ri gia na ihinda ria kurugama na ngai tondu ni ngai wa ihinda ringi bwana asifiwe sana amen wana wagia na ihinda ria kumwo thutha ni thuri tondu mundu gwitwo Isaka aiguirirwo uiru ni andu anamakimumena na makimunyarara ni tondu ore arathimikite ri akega gukua ngoro ri ngai aturate atwaranire nake na agikarania nake na akimuthegeri agikimuthege akimuthegeri ndo ciothe akigia agituka mundu wa gutika na akwendeka na akira akirwo ni ngai ndukane tigire tondu ndi hamwe nawe ni ngai wa thoguo gutwarana hamwe nawe jikare hamwe nawe na ngumiriria hotani ni tondu ndi ngai wa ihinda ringi bwana sifiwe Mathani Jesu arogocwo na tutikage na ikoro ta ici ciari na andu aya tutikage na ikoro ta ici cia Afilisti tutikage na horo wa kunyarara tutikage na horo wa kumena ni tondu ni kuri ngai wa ihinda ringi bwana asifiwe bwana Yesu asifiwe sana tumweterere na tumwihoke hari rugano rwari horo wathiaga atiriri mundu gwitwo buku na njogu njogu ni kinyamu kinene muno asifiwe sana na kitu kigwitwo kabuku ni kanyamu kanini na buku ri Eciaraga thutha wa ciumia cigana. Thutha wa ciumia ithatũ. Igaciara ciana cigana. Ikũmi na ici. Gũthiĩ na igũrũ. Bwana sifiwe. Ĩnayo njagu. Ĩninaga mĩaka ĩĩrĩ. Ĩninaga mĩaka ĩigana? Mĩaka ĩyo. Ĩtarĩ yagĩa. Rĩu mũndũ gwĩtwo arũbũkũ rĩ. Maciaranĩirwo makĩreretwo hamwe. Na mahinda marĩa mbũkũ yagĩaga na ihinda rĩa kũritũha rĩ. No rĩo mũthenya ũrĩa njagu yaritũhire. Nayo njogu yaritũha rĩ ĩgwetera mĩaka ĩigana njokeriai amen mĩaka ĩĩrĩ ĩgwetera mĩaka ĩĩrĩ ĩtarĩ yagwatĩra ona kana nayo mbũkũ rĩ thutha wa wiki ithatũ rĩ ĩkĩohoka thutha wa ciumia ithatũ rĩ ĩkĩohoka twana ikũmi na twĩrĩ ĩkũikara ikaraga ihinda rĩigana nĩgetha ĩcoke kĩharo ĩgwatie rĩngĩ atĩ no ĩikare nginya ciumia ingĩ ithatũ kana ona no ciage nginya gũkinya bwana sifiwe thutha wa ciumia ingĩ ithatũ rĩ ĩkĩgĩa rĩngĩ thutha wa ciumia ingĩ ithatũ rĩ ikiwaheo twana tungi 12 kwabata jogu noe kuwite muthenya omwe riria jogu buku yo ndi ne ani na mwaka ri ili na ciana cigana hari mia hari ihinda riayo ria kugwatia icerete ciana cigana tondu angikorwo ra ciara mweri ga ciara jita rimwe omwe ri ga ciara omwe ri ga ciara tu ni twana tuigana 12 maita 12 ni cigana ciana igana ria 44 bwana asifiwe sana 144 jogu ndirire gwatira mwako ngi ugithira ile na twana tatu ria bwana asifiwe jogu wabuku wa rufuko ya jita nina mwaka ya thire kiria jogu jogu tukirarwa nawe ii tukiciarwa hamwe nawe ii ukira ihoka tukigwati ndo mwe nawe nginyo muthi nduri wega tena na ki buku ikige na hindere ya kumithekerera ikimithekerera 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 nwera aciara mutikariga nwera hindu nwera thika nwera aciana mahinda ma miaka ile ya thira ri jogu ni ateithikire ĩĩni njogu ĩgĩteithĩka na ĩkĩgĩa gĩcaũkĩa igana atĩa twana ta ũrĩa ndĩrenda kũmũria atĩrĩrĩ ta ũrĩa twarũbũku korwo no tũiganĩrĩrwo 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 no tũigane gĩcaũkĩa rĩa gĩaciarwo mũthenya ũmwe nĩ njogu apana tũtingĩigana ona tũtingĩkuhĩrĩria nuthu bwana sifiwe sana kĩgũrũ kĩmwe gĩa gĩcaũkĩa kĩu kĩa njogu rĩ nĩ mwaka mũgima wa kĩndũ gĩgwĩtwo twana twarũbũku tũiganĩrĩrwo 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 tũu twaciarwo kĩgũrũ kĩmwe ege kekege eke mure geke kekege yothe na magulu mama ngimana thutha ri the each osho dokire basisi ndenda kumiriria ngoro yothe rigikaro ngi kimuthenya mweka wa umuthi ndukana the thuke ni kirathimo kia mundu uri ungi bona sifwe sana eterera gi yaku muthenya wa kinya na miaka ile ya thira yaku no kiriuka na no uri rathimo na no turiona wa bararitio ni tondu wa mwathani bona sifwe mundu gwetwa Isaka gi yaku ile ngoro ndangi akinyire githima gi gatatu age gatirwo kia mbere etikire kumagara aigatwa gya keri ageuka kuingirirwa na kuigwirwa uirure augenda kwe ndakwe jakingi na kwe ngoro na umagare bona sifiwe
No mũndũ ũgwĩtwo Isaka ona ingĩatuo gĩakĩrĩ.